Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kaharĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũracera mũciĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa ũkĩwona ndũngĩciria kana no ũkorwo na thĩna wa mwanya oro wothe. No waingĩra mũciĩ-inĩ ũyũ ciana iria ciarĩtwo nĩ 6 no 5 ao marĩ na mawathe, ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie mũtumia wa mũciĩ ũyũ Esther Wangari mũtũrĩre kuona ciana ici nĩ andũ agima. Wangari nĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake gĩa kũrera ciana ici na iria augĩte ndamaciarire marĩ na wathe ũyũ no mamenyekaga marĩ thukuru. Rĩu mathĩna marĩa ngoretwo namo nĩ ciana ciakinya 6 cia mawathe no 5 nĩcio njihĩre mũno. Rĩu rĩ ndingĩmenya kana maciarĩtwo na thĩna tondũ rĩu thutha wa gũkorwo mambia gũthiĩ thukuru nĩguo marigirwo nĩ gũthoma. Rĩu thĩna wamenyekeire thukuru atĩ mena thĩna wa meciria. Na kumana na ciana ici gũkorwo na wathe, mũthuriwe nĩ amũtiganĩirie, noguo akoretwo tu akĩgirĩkana kũrera ciana ici arĩ nyika, atarĩ na andũ ararora igũrũ harĩ kũmũhe ũteithio. Rĩu tũkoragwo na gũkũ mũciĩ, ndĩ mũciari wao, matarĩ ũndũ tũngĩteithania nao kana mangĩhota gwĩteithia. Rĩu niĩ nani ndamarĩmĩirie nginya rĩu hinya ũgĩthira mwĩrĩ, ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka, ndindaga rĩu o gũkũ mũciĩ. Rĩu ithuĩ twetagĩrĩra oro Ngai atũhe kĩndũ tũngĩrĩa. Wangari agatarĩria kĩgirĩko gĩake gĩa gũkorwo nĩwe ũretungumania gĩethera ciana ici iria imwe ciacio irĩ na ibandĩ. Mathĩna no maingĩ tondũ no aigua nginya irio cia kũrĩa no niĩ maroraga igũrũ. Rĩu niĩ nani ona gũthũkũma ndihotaga na nginya ona mũthuri ndirĩ. Rĩu ithuĩ tũteithagio no mũndũ ũrĩa ũngĩmaiguĩra tha. Yani nĩ andũ ona ibandĩ makĩrĩ oro nacio. Nĩ andũ agima. Teithio na korwo thukuru yoneka ingĩkena mũno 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 mũno. Thukuru mekũhota gũkoma nĩgetha ona hũthahũthĩrwo nĩ mũrigo. Mũthuri andigire mwaka wa 2002. Nyũmba ĩno ĩrĩa maraikaranirie makĩirwo mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamreki Kamau, na kũrĩ rĩu Wangari oretie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kuona ona gĩa kũrĩa no thĩna. Ona ndũngĩaria kiugo hane tũrarũmbũiyo tondũ ũragwo kuma mũciĩ nginya ciana-inĩ, ona ũngĩthiĩ gũkomba kĩndũ na ta nduka-inĩ ndũngĩkomberwo. We ndũrĩ na hinya wa kũrĩha na rĩu ona ngumo ndũkĩrĩ atĩ he mwana wonirwo nĩoka atĩ no akĩnyitwo ngeremwo nĩ kũrĩha. Gũtirĩ mũndũ wendete gũtũra mũtũrĩre wa kĩgirĩko, kuona nĩ wendi wa mũndũ wothe gũikara mũtũrĩre arahota kwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.